Thank you muno wa Kameme TV na hatiri rundu tagaja muthenya wa muthe ndrenda twambe tuthome o hanini tumeja wa studio hanini twambe tuthome horo wigi muthako wa golf na muthenya wa muthe ndroka nginya ha nyunja aikaria Ruiru thiini wa kiharo kia Ruiru Sports Club guku nikuo tugukorwo tukimenya horo wigi akirabu giki kiambiriirie ku gikoretwo gikiruta wira atia andu makoragwo makiyandikithia atia ugaga we muthako wa golf ni wa mundu mutongu niwe ubati gukorwo githaka golf no ukumaka muno tondu we onawe uraji ndorera wi gwaku mucii na Kameme TV no umenye ati ni uhuthu muno guka Ruiru Sports Club no tuike muthaki no thake no thie unyita itemi thiini wa mbitika citiganite koguo ndugathie kuraya gukorwo ginyitanira na captain wa kirabu giki uria wekaine ta Mr Mwaura ihinda ritere kunene ambe atukundie ciigi muthako wa golf. Thank you muno ni njitagwo Peter Mwaura ni nie captain wa muthako wa golf. Uguo ni kuga ni nie ndora maundu mothe ma golf guku na utoguo na kiharo kihana ko andu ni moka maka enjoy maga spend time weekend magathaka mubira uyu ni mubira competitive koguo nikio twendete kinya gukuria kirabu giki. He miaka iri itatu ina itano eguka Ruiru Sports Club no tuone ringi giki compete na atakina Muthaiga Sports Club no tuone to thaici ni hindi kirerera hihi murabanga thaki ate murabanga facilities cianyu ate nigetha Ruiru Sports Club gikorwo gi kirabu gia kimabũrũri. Warora kirabu giki haria tumite ri no uria tubangite guthie ri management committee ya kirabu giki ina plan yayo uria bangite kuro in the medium term, in the short term, medium na long term. Ruaro kirabu in the next 3 miaka 3 iri guka ri ni gukorwo na indo ta a gym gutikorwo na gym kiharo gikorwo gikiirigitwo fair icio ona uguo cikorwo ciina mai nigetha ikorwo ci undu ungiota guthaka ni gukorwo na mithako to expand twikire mithako ingi ni gukorwo na pitch ya rugby na haria hihi turore tugwika tungiota kumikuria na tucoke to grow kirabu giki gitwike a sports tourism site or a destination. Mundu ukite na kuwa arenda guthaka golf agoka no aikare nyumba cia gukoma na hakienda no a swim guku kuo ugekira facilities icio iyo ni mibango ya committee inayo no kirabu giki no agwo ni ukorwo kiona gikiruta mapro miaka eno eguka mapro marathaka nationally na magathie game cia nanja. Mwiroreri wa Kameme TV na nijue ni aragitwirorera kiria angienda gukorwo akimenya kuma Ruiru Sports Club ni uhoro wigie ringi uthiaga irabu iringi ukaigwa mitaratara yao ni merito Ruiru Sports Club kioparitaga ati uhoro wigie membership na maundu maria mangi ungitutariria na njira ndikiru. Kirabu giki kia Ruiru Sports Club gikoragwo haria Thika Road haria wahituka Ruiru town yororete na Thika ni kirabu kia ufaraini ni kia tene muno miaka ya tene 1900s and something so kirabu gikoretwo hokika kia golf ni ukona mithako ingi ta swimming ni kuri mithako ya tennis na ni kuri mithako ya ino ya board games koguo ni kundu andu moka mena mundu wothe urenda guthaka ni moka ku na ningiona ni handu hega ga ku relax. Tungira mwaka ucio muhituku ni tukoretwo na game nene muno kambuni ici nene niciukite igatu sponsor ni undu wa kirabu ni gikoretwo gikingirana na kambuni icio ni undu ni tureka biashara nao taru mafegi ta KCB kambuni ici ingi nene ta Crown Paints niciukite ku na ningire tuonete individuals magioka ku sponsor kinya politicians national people who are in national politics magoka andu aku central magoka maka sponsor game ko ni tukoretwo na game reke tuge o mweri ni tukorwo na game igiri nene turari horo wa game ira attract more than 200 golfers andu 200 no kinya amwe ni akirabu kiu nange makauma kundu kungi koguo o mweri turona andu tacio game ta icio igiri nene. Captain ni muthaki by the way rire ukuona uguka guku kirabu ukona andu ta ithui ni ukuona ni turageria kweheria kiundu kiu gia kuga ati golf ni ya itonga ni tujoinite kirabu kiu tugakora ngithiona ti uria tweciragia ati ni gia itonga undu uria wa mbere hari ni kuona tukigrow muthako wa golf kugrow muthako wa golf in terms of kurehe andu aingi anini ni undu wa future ni o makahura golf andu ya ngiru oguo turathie generations igicenjagia koguo project ira ndina yo nene muno ni ya gukuria muthako ucio ku make sure kwina andu ageni maroka na aria mekuona oni mara grow andu aria mena talent ni mara expose ona kuma gathi guthaka mithako eno ya Kenya National Championship
magathie ona kone ta Uganda gwendea kwina championship ici cia amateur cia thakia marorete gutuika ma pro koguo kwi mbeũ njĩthĩ imwe iroragwo ikoneka ta nona talent nigetha tu grow talent ri he andu tuheaga honorary membership no ucio turamuhe honorary membership tondu ni muthaki na ni urona ena kiheo riu ucio tukamuoya agatuika witu ucio ndekuri hari tukamurihagira ucio ni mundu andikitwo kirabu tukamuhe kawira hau ici twina athaki ta atandatu aria mathakaga kiria ici cia amateur ni athaki marathakira handicap cia handicap ni urito wa mundu game-ini uzito wa mundu uria handicap cia bagia kuma na ku cia thuri cia bagia 28 urorete guthie 0 mapro makoragwo me 0 and below nona riu kwina athaki tatandatu uguo marathakira below 5 acio ni andu mahotaga gu compete na mapro kana na andu aya angi ma champion maria machama maria mangi me bururi-ini uyu kuri twotete gukona tugimatwara maga participate game-ini cia at least cia Kenya iria cia amateurs na magathie ta Uganda na Arusha hindi ya kwina championship cia East Africa. Biggest challenge ni kueheria perception hiyo ati ya muthako uyu ri muthako tu wa mundu wothe muthako ucio ni wa mundu wothe ungiuka ku kirabu ungiuka guku ruge ni ukwenda kuingira kirabu ri ni uroneka ni ukukora andu ukore ona ti uri ureciragia andu ni maragwika ati ni maraku understand na marenda ujoin njuge ni kameme no njire eroreria kameme atiriri andu merore maundu mao ma ugima wa mwiri health ni wega muno mundu guikara ukimenyaga mwiri waku no kinyo urore ungi expect ati we urikaraga uguo so nikiona tukienjoy mithako ino riu wathi wathaka ku mundu to hiyo tari wathaka golf daramenya tari kihaaro giki kia Ruiru ungithio thake marima mothe 18 ukoragwo utembete kilomita irahinga 10 it's actually 9 point something kilomita 9 ingikwira tha icio tembe kumia kilomita 9 ni kumia haha Ruiru guthie kinya reke tuge urathie gukuhiriria Roysambu kana Githurai icio ni kilomita uthiete uguo maguru ufuatite kamufira gaku kuo ni wega gwika atia gugithaka golf nigetha ugikorwo wi fit ona mithako eno egi kwina swimming kwina ki but take care of your body ndungikara uguo ucoke we expect you need to live long enough and enjoy yourself.